Ni shule. Asante. Wow. Ayo tukale yale. Ayo tukale. Wana kana kale. Waigoro kale. We, kam. Wow. Okale ya akagire kiriha. Mana kaya ho. Kana gwiko. Ana kana gwiko. Wow, watu wa Kiambu murega. Mwana ni agocwo. Ni mumenya ate kana kanyu. Kumako. Ate kumako. Bei yake. Ana ng'ombe. Mwana ni agocwo. Toera guoko guo, toera kinyawe kunene, toera ogoma. Ngai amurathime. Rĩu akahena akiri ĩngĩ karangwo haha rĩu. No ĩno ndotone kwa church nĩwe. Ĩno haha. Ande hoka ya kũrarĩra. Mũrekera tũtikaire wega. Wow. Nĩtwe nĩ andũ aingĩ mũno marigagwo na Winrose ũyũ twamuonaga handũ rĩ athire kũ? Atia? Haya, athire kũ rĩu nũĩ? Nĩ mũĩ? Athire kũ? Haya, rĩu rĩ mũndũ wothe haha wĩ kana guoko igũrũ kana nĩ ũkenaga kuona gakiuma ikinya rĩmwe gathi rĩu rĩngĩ gakĩgĩa igego rĩa mbere na rĩngĩ rĩu kana gaka kanyu kandĩiarĩ Ngai nĩ agateithĩtie gagakinyũkia ikinya mbere na tondũ nĩ kĩendete gĩthomo mũno nĩ ũrĩa gathĩnĩkire gagĩthoma akĩambĩrĩria thukuru wĩtagwo Lawin Technical College ũcio ũngĩ Lawin Technical College thukuru ũyũ wa Lawin wĩ Thĩka taũni aigana moĩ Thĩka wĩ Thĩka taũni ũngĩhũrĩra namba ĩno ngũkũhe wĩharĩrie na thimũ nĩ ũkũngora nĩtwe nĩ andũ aingĩ mũno marabanga gũthiĩ gwĩka kothi cia moko githĩ mũtirĩ gũkũ mũndũ ũraingĩra thukuru September mũndũ ũrabanga gũthiĩ thukuru mũndũ ũrabanga mwana wake gũthiĩ thukuru nĩ njũĩ mwĩ haha twĩ kũrĩa Thĩka tũraheana kothi cia moko ciothe gũkĩnda gũtuma nguo cia computer caregiving CNA icio ciothe woka kũrĩa Lawin nĩ tũgũgũbundithia na wona woka ũnjĩre uma gũkũ kwa event ya Jane Muthoni nĩngakũhe ka discount ngakũhe biũ wara flyer ũrĩa handĩkĩtwo ma nĩngakũgũithĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra Jane Muthoni namba itũ ya thimũ nĩ ĩno 0759 220 000 0759 220 000 kama ũmenyitaga ihenya atĩa aya thank you na rĩu onaniĩ tondũ nĩ wega kũnyitĩrĩra Jane tondũ harĩ niĩ nĩ ta mami ona niĩ nĩ ndĩramũikĩirie ciringi 50,000 nĩ ndĩrageririe ũrĩa ikarũheni Ngai mũrathime na nĩ ndĩmwendete thank you okay mane matas kaka hiko ukakwenda ngiri kaka ndio au moyo ona tuwe kama tindira uga yori kitu hendi wa tindira uga wale wale dikwe kana ndena yo ana makotigetio yo okay uko gaka uko hetole na nda heka agota makahe ugete yake kahe ale modo ndo naona hizi kwa ugate aterie dikehera modo kendo take jokerie basi adagesonoka haya ngoja ndokeheo ngiri na warie haya asante leo nagitio kenene nagitio kenene mutumia oyo ukuona ungiona mutumia smart you hena muthuri behind kana tiguo ani kuona ta mwana kia gukora kia kana ne muiku ukugwo ne mundu muthuri wake eko nataragia maundu maigi no ni kuonaga ari wega ona korwo tukumuona tu o atugeithio ro uguo ndio ti wega ndio kuna nyingi tukomwenda kuona muthuri ucio wake na tumwire congratulations ikana tiguo
unagĩtio baba witũ nĩ twĩndwo kwaria nĩ gũkũhe kanya ga kwaria no kanya ga kuoneka no ngũkũhe nĩgetha nawe ũgĩũka arata othe are your wife na moke haha harĩ arata itikwenda gũtinda ngĩgweta marĩtwa mao no rĩu na gĩtĩo inyuĩ arata ũkai arata a Jane ũkai mũthuri wake agĩũka rita rĩngĩ ndĩrauga arata a Jane harĩa uma na arata a Jane ani megũnjĩtĩkĩra gũtuĩra maũndũ maingĩ ithuĩ tũkire kũnyitĩrĩra mwana witũ tũrĩ na ndeto nyingĩ o mwoneke haha nĩaroka maitha bibi top nĩaroka nĩ sawa sawa tukihorera baba tora mũthuri naigĩrĩra nĩ sawa ngai arathimwo ũyũ ndaragia maũndũ maingĩ andũ arĩa marĩ mbeca matisitũrĩ nyingĩ andũ arĩa maragia mũno nĩ akarango arĩa matarĩ na kĩ na niĩ nĩtũĩ mũnyendete oro ũguo na itarĩ tiguo haya ĩno rĩu rĩ mũthuri gũkĩhe mũtumia mbeca nĩ ũru Sasa sawa sawa ajira ngoja na kete kiatifange wira na by the way nĩtũratanya our bishop wa kanitha witũ wa JCN Bishop Ben onake nĩareka atĩa etiguo no ona tokĩte aini othe arĩa me harĩa matongoretio nĩ mũini witũ twendete na mũtungatĩri wĩtagwo Sami Irongo othe ndĩrenda kũmwĩhoya mũke na haha nĩgetha angĩkorwo hena mũndũ uma na kĩndũ angĩhe mũthoni witũ amũnengere kahinda tũinĩte etiguo githĩ ti wega ũkai aini aitũ na mũini ũngĩ witũ wĩtagwo Jeruthiga wapigĩrĩra Jeruthiga ũkai Karo Mwaũra ũkai Dada Sara mũthekania wĩ gatũ Kezia wa Kariũki mũtiũke rĩu nĩ inyuĩ njetereire maũi Ngai ona wĩtagwo wa Jane nĩaroka atete nimesikia simora basta amurga nikana de mohonoku rajera kwenda karaiko idunyo basta sawa ogo de kaga ono basta ni aroka haya ukai oi ainyai ndenda kuga ageni othe agiteo arĩa me harĩa arĩa mokire go support our sister Jane na we hau Miriam witũ na henda kĩndũ kũreheire Jane kanya gaku nĩ gaka